Tũgĩthathaũra magathĩti. Omothe ni muthenya wa mwambĩrĩrio kana Jumatatu tarĩki 8 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026. Tũrĩ na gatheti ithatũ. Gatheti ni ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD. Na gatheti ya Standard na gatheti ya The Daily Nation hena ng'ano tũko tũgĩthoma ihana-inĩ thĩinĩ wa gatheti ici cierĩ, koguo tũgũcimũrĩka wega ciĩ hamwe. Gatheti ya Standard kĩongo kĩnene yandĩkĩte na gĩthũngũ ĩkandĩka na ndemwa nene without a trace, ĩramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ng'ano cia Akenya arĩa manakorwo makĩũra na njĩra ya kĩriga, aingĩ gũgĩtuĩka atĩ nĩgwĩkwagĩrwo makorirwo makinyitwo mĩgwate na thutha makorwo makĩonagwo nĩ maobitha a ũgitĩri a honge cia borithi thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kwĩna famĩlĩ nyingĩ mũno itũire ciĩna maithori, magatũra mena guoya o mũthenya, magatũra mwena mwĩhoko, maroraga ona thome atĩ endwa ao arĩa makorirwo makinyitwo nĩ makauma na thome moke na magĩcoke o nginya kũrĩa mĩciĩ. No wetwĩka atĩ aingĩ a famĩlĩ ici ikoretwo ciĩna maithori, amwe manakorwo magĩthiĩ nginya magoti-inĩ, angĩ manakorwo makiura nginya makĩria ma mĩaka 10 no matire mamenya kũrĩa mathire, ona gũtire mũndũ ona ũrĩkũ ũkoragwo ina ndeto ĩgiĩ endwa ao arĩa makorirwo makiura matukũ mathiangĩte. Ũmwe wa andũ aya manakorwo makiura kana makoretwo morĩte makĩria ma mĩaka 5 nĩ ũmwĩtagwo Mwenda Mbijiwe, ũrĩa orire kũrĩ tarĩki 12 mweri wa June mwaka wa 2021. Nĩ mĩaka 5 mĩhĩtũku, na famĩlĩ yake kwanja nyina ũrĩa nĩ mũtumia mũkũrũ wĩna mĩaka ĩthiangĩte. Ũyũ nĩ mũtumia ũkoretwo agĩthiĩ thĩinĩ wa magoti ateng'eranagia na cira kũrĩa igoti-inĩ akĩenda narĩ mwana wao akorwo akĩrutwo kũrĩa athire, tondũ maugaga atĩ mwana wao nĩ kũnyitwo anyitirwo nĩ honge cia ũgitĩri, na hihi nĩ mekuagĩra atĩ no kone kũragwo oragirwo, tondũ mĩaka 5 matire mamenya kũrĩa athire, matire mamenya mwana wao kũrĩa akoragwo. Kwĩna angĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa gatheti ya The Standard, karatathi gaka mbere na mbica ikahũrwo kana mbica ciao ikahũrwo mbica nene mũno, manakorwo makiũra. Ũmwe wao nĩ mwandĩki wa mohoro wetagwo Bokongo Bosire, ũyũ nake orire kũrĩ mweri-inĩ wa kenda mwaka wa 2013. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũĩ kũrĩa mũndũ gwĩtwo Bosire akorirwo akĩũrĩra kana kũrĩa atwarirwo. Hena mũhori wa biacara wetagwo Dafton Mwitiki nake orire mĩaka 6 mĩhĩtũku, orire kũrĩ mwaka wa 2020, nake ndoĩkaine kũrĩa athire nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Famĩlĩ ya mũndũ gwĩtwo Bosire onayo ĩtũire na maithori yũragia mwana wao rĩ athire kũ. Mũndũ gwĩtwo Mwitiki Dafton ũcio ndakwĩra orire kũrĩ mwaka wa 2020, ũcio onake famĩlĩ yao ĩkoragwo kana famĩlĩ yake ĩtũire ĩna maithori. He mũhũri wa biacara ũngĩ wĩtagwo Regina Wamoyo nake orire kũrĩ tarĩki 30 mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ. Ũyũ nake mũndũ gwĩtwo Regina Wamoyo ndamenyekete wega kũrĩa arĩ, ũthuthuria no ũragĩkwo na famĩlĩ ya mũndũ gwĩtwo Regina Wamoyo nayo no iramwetha nginya muthenya wa ũmũthĩ, ndiwe kũrĩa mwendwa wao athire. Henake ũngĩ makorirwo akĩũrĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa USA mwaka-inĩ wa 2022 kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Irene Agakwa ũyũ nake onake ndoĩkaine kũrĩa athire, ndarĩ amenyeka nĩ amamũnyitire kũrĩa mamũtwarire, ndarĩ amenyeka kana nĩtũire arĩ muoyo nginya muthenya wa ũmũthĩ. Famĩlĩ yake onayo ĩrĩ ona maithori. Aya ndakũhutĩria no amwe tu gatagatĩ ka makũmi ma Akenya aingĩ mũno arĩa makorirwo makiũra makinyitwo mĩgwate nginya muthenya wa ũmũthĩ. Famĩlĩ ciao itũire ciĩna maithori makĩrerera ciana ciao o mũthenya mena ciũria nyingĩ mũno itarĩ na anja, na ciũria irakorwo ikĩonania atĩ kwĩna ũtingĩeru thĩinĩ wa honge citũ cia ũthuthuria o ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri. Na wetwĩka atĩ kwĩna andũ thĩinĩ wa iturwa cia ũtongoria kana mena mahinya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa mahũthagĩra honge cia ũgitĩri kweheria andũ arĩa marakorwo makĩona atĩ matiraiguana nao, makorwo mena kaũndũ na mũndũ, makorwo makĩhũthĩra honge cia ũgitĩri kweheria mũndũ ta ũcio. Ũguo nĩ kũragĩtuĩka atĩ maũndũ makĩhanĩkaga, famĩlĩ gatigwo ciĩna maithori itoĩ kũrĩa famĩlĩ ciao kana andũ ao mathire moragia kana mwana wao nĩ agacoka. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere. Ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere nĩ yandĩkĩte rũgano rwĩgiĩ mĩgomo o ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo arĩ hamwe na gũcinwo gwa thukuru. Na maya nĩ maũndũ monekete thĩinĩ wa thukuru citũ mũno cia secondary school cia gũkomwo kana boarding kahinda-inĩ ga ciumia 3 hĩtũku, na ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩkinyĩra nginya harĩa rũgongo ũtongoria wa bũrũri, na rũgatuĩka atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mũcemanio mũnene mũno bangĩtwo wa kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya ũgitĩri mũthenya wa ũmũthĩ. Kahinda-inĩ ga ciumia 3 ndakwenda kũhutĩrĩra kwĩra atĩ nĩ ũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa thukuru citũ mũno cia secondary school cia gũkomwo. Ũhoro wĩgiĩ mĩgomo nĩ ũkũririkana kũrĩ mwena wa Gilgil thikũ cigana na hĩtũku kũrĩ mwena wa
Utumishi Girls ni gwakorirwo gĩakio mwaki kana gwĩkwagĩrwo arutwo nĩ makirie mwaki arutwo meho kenda marĩ nginya muthenya wa umuthi marĩ othe mahingĩrĩtwo nĩ borithi nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere magĩakia mwaki ũrĩa wacũngĩrĩirie kũragwo kana gũkua gwa ciana ingĩ 16 arutwo 16 magĩkua kiumia kĩhĩtũku na gwĩtuĩka atĩ rĩu maũndũ maya marakĩhanĩka marĩa matũmĩte nginya makũmi ma mathukuru ũkorwo makĩhingwo nĩ ũhoro ũtũmĩte nginya ũtongoria harĩa rũgongo wa bũrũri wa Kenya ũkorwo ũbangĩte mũcemanio mũnene gwĩtuĩka atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa kĩbũrũri ũgũbatara ũkorwo ũgĩthuthurio na ũkorwo kĩrorwo wega mũthenya wa ũmũthĩ. Na migomo ino cũngĩrĩirie kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo National Security Advisory Committee ĩkorwo ĩgĩcemania. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩkorwo ĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na ĩno noyo kamĩtĩ ĩrĩa ĩcokaga ningĩ ĩgathiĩ gũtara kanjo ĩrĩa ĩkoragwo harĩa rũgongo biũ ĩrĩa ĩtagwo National Security Council NSC, na ĩno ĩtongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ĩno ĩkoragwo ĩikarĩirwo kana ĩkoragwo ĩna andũ matiganĩte arĩa mũtongoria wa bũrũri hamwe na mũtongoria wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ ĩtagwo Head of Public Service. Ũyũ nĩ ũkoragwo arĩ chairman thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, ũndũ ũmwe na Cabinet Secretary wa ũgitĩri, mũtongoria wa jeshi nĩwe Chief of Kenya Defence Forces, Director General wa National Intelligence Service nĩ mũtongoria wa ũgacĩro, ũndũ ũmwe na Attorney General ũyũ nĩ mũtari wa thirikari maũndũ megiĩ kĩwatho, ũndũ ũmwe nĩ mũtari wa maũndũ megiĩ ũgitĩri wa kĩbũrũri National Security Advisor. Aya makorwo magĩikara thĩ kana makorwo mathondekete kanjo ĩno ya ũgitĩri ĩtagwo National Security Council. Ĩno ĩkoragwo ĩgĩtarwo nĩ acio maraikara thĩ mũthenya wa ũmũthĩ metagwo National Security Advisory Committee kana NSAC, arĩa maraikara thĩ mũthenya wa ũmũthĩ mathuthurie mone nĩ atĩ gũthiĩ na kũragĩtuĩka atĩ harĩ maũndũ marakorwo makĩarĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ na hamwe na maingĩ makorwo makĩarĩrĩrio nĩ kana hihi he bata wa thukuru ikorwo ikĩhingwo gatene kana ciana ikorwo igĩtũmwo mũciĩ o gatene makorwo makĩheo midterm ya gatene. No midterm ĩbangĩtwo nĩ rũhonge rwa gĩthomo ĩgakorwo ĩgatagatĩ ga tarĩki 24 mweri wa June nĩ mweri ũyũ tũrĩ o nginya tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ. No hihi mũcemanio ũcio wahota gũkorwo ũkĩona arĩ wega arutwo makorwo makĩinũka mathiĩ midterm ya gatene mũthenya wa hihi ta kuma rũciũ ũguo nĩ tũgweterera na tũkũigua. Ngathĩti ya PD karatathi ka mbere ihorete mbica na ikandĩka marĩtwa ma magavana, kũratuĩka atĩ nĩ magavana aingĩ mũno, na aingĩ a aya kana aya othe nĩ arĩa maratungata itĩna rĩao rĩa mbere tamu yao ya mbere thĩinĩ wa wathani kana thĩinĩ wa utongoria wa counties. Kũratuĩka atĩ me handũ haceke manyitirire mara na ngundi tondũ matiramenyeka nĩ magacoka, mena maũndũ mareka maingĩ mũno makogeria kũiguithia a Kenya makamahe itĩna rĩngĩ wona twakinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Arĩa mahoretwo mbica thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ hamwe na Johnson Sakaja wa gũkũ Nairobi, Susan Kĩhĩka wa Naikuru, Kimani wa Matangi wa Kiambu, Sisi Baride wa Embu, George Natembeya wa kũrĩa mwena wa Trans Nzoia, Ndrona Nasir wa kũrĩa mwena wa Mombasa, Gladys Wanga wa kũrĩa Homa Bay, uyu na Kene Simba Arati wa kũrĩa mwena wa Kisii, na Isaac Mutuma wa kũrĩa mwena wa Meru County. Kũratuĩka atĩ magovernors aya a rita rĩa mbere kũratuĩka atĩ me handũ haceke tondũ arĩa marangethanĩra nao kana arĩa marakorwo makinyotera iturwa ciao mena mĩbango mabangĩte ya kũmatindĩka o wega matigĩrĩre atĩ aya magavana matuĩka magavana a one term. Yo nĩ ngathĩti ya PD mũrĩkĩte ndeto ĩno na wĩtuĩka atĩ arĩa marakorwo makĩmatindĩka mũno nĩ MPs a kuma icigo ciao, senators a kuma icigo ciao na women rep a kuma icigo ciao, na kĩrĩa atongoria aya marahũthĩra gũtindĩkĩrĩria na kũhũra wega governors aya nĩ ciĩranĩro iria o governors aya meranĩire hĩndĩ ya kambĩini cia mwaka wa 2022 na matirĩ mahingia. Macio nĩ maũndũ marĩa marahũthĩrwo wega na marahũthĩrwo nĩ atongoria acio ndakwĩra, MPs, ũndũ ũmwe na senators, ũndũ ũmwe na women rep a thĩinĩ wa icigo ici kũu acio marakorwo makĩhũrwo nĩgetha magĩtigĩrĩra atĩ aya nĩ makorwo matagũcoka thĩinĩ wa iturwa cia o governor magĩtuĩka magavana a one term. Tũgĩcokereria tũmũrĩke wega marĩa thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ twanjĩtie na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ũrĩ mũtambo nĩ tũracokereria na tũgĩcoka thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ, ngathĩti ya The Standard rakonda kũhutĩria ũhoro wĩgiĩ family iria ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nyingĩ mũno ciĩna maithori makĩrĩra ciana ciao na mararĩra mena mwĩhoko atĩ ciana ciao nĩ igakorwo igĩcoka, no marakorwo magĩkũĩra atĩ kana aingĩ ao nĩ marekũĩra atĩ ciana ciao nĩ kũnyitwo cianyitirwo mĩgwate, makĩnyitwo mĩgwate magĩcoka makĩũragwo thutha ũcio, na marakorwo magĩkũĩra atĩ maya mothe matabanĩtio nĩ honge cia ũgitĩri kana nĩ maobithaa a honge cia ũgitĩri. Jane Gatweri nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo mena maithori
maithori o muthenya ataraga o muthenya wona wake na watu gakora gitara kauga na mwana wakwa ndana coka eyo ni mutumia mukoro muno na atarite thiko agatara muthenya wa mbere muthenya wa kere muthenya wa gatatu riu atarite thiko 1820 thiko ici 1820 1820 ni thiko cia maithori hari mutumia uyu mukoro muno tondu murio augaga ati ni anyitirwo migwate ni maofitha a borithi mutumia uyu ndari ona mwana wake atuire oruraga magoti-ini cira gatengerania na cira wa kugeria gukorwo agicokia mwana wake na akigeria hihi gukorwo akitindikiriria thirikari ikore kiruta mwana wake kuri ya mutwarire uyu ni mwana wake uria ndakonda kuhutirana na hau mbere wetagwo Mwenda na Mwenda uyu akoretwo ari ofitha wa Kenya Air Force matuko mana hau mbere ni jeshi cia riera-ini naho ari muthathauri wa maundu ma ugitiri wa kibururi na oho etwika ati Mwenda Binjiwe ni akoretwo ena itanya kana wendi wakora kirugama giturwa kia ugavana kuri mwena wa Meru no uyu mundu gwitwo Mwenda Binjiwe akorirwo kinyitwo migwate kuri tariki 12 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021 iyo ni miaka 5 mihituku nake mutumia uyu nyina mundu gwitwo Jane Gatwiri nake tuire magoti-ini oruraga magoti-ini akigeria gutindikiriria thirikari ye korwo ikimurutira mwakane korwo ikimucokeria mwana wake ona korwo muoyo kana atari muoyo. Na litare muthia kuonekana Binjiwe ari thiini wa session imwe ya radio etagwo Muga FM kwa tariki 10 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021 ni thiko 2 mbere ya koretwo kinyitwo migwate ni akorirwo kirereria maundu matiganite na gwitwika ati hi maundu mamwe akorirwo akirekereria muthenya ucio ari thiini wa session ino nimo matumire acoke ninge kunyitwo thutha ucio thiko 2 thutha ucio kuri tariki 12 mweri wa gatandatũ Binjiwe ni akorirwo kinyitwo migwate na nyitirwo ku Nairobi mwena wa Roysambu ari thafarini yake agithiko ri mwena wa Meru kuona nyina kana gucoka kuria kwao mucii kuria mwena wa Meru na anyitirwo migwate na ndoikaine kuria acokire gutwarwo no ngari iria akoretwo akomborete anda kuinduka nayo nginya kuria mwena wa Meru yari ngari KCN 601K ni akorirwo ikionekana itetwo thutha wa korwo iforetwo wega negatiganerio mwena wa Tatu City thiini wa county ya Kiambu thimu yake gutwika ati ahoririo o hau wona anyitwo migwate na nginya muthenya wa umuthi ndire acoka gukorwo egiakio ikoretwo eri thabarĩ nditũ muno ya nyina mũndũ gwĩtwo Jane Gatwiri ĩiyũirwo nĩ maithori maingĩ mũno akoretwo agĩthiĩ igoti-inĩ na kũratuĩka atĩ kiumia kĩhĩtũku nĩguo ngoro ya mũtumia ũyũ mũkũrũ wĩtagwo Jane Gatwiri yakorirwo ĩkĩhehenjwo o gĩa biũ muthenya wa Jumatano nĩ gatatũ ga kiumia kĩhĩtũku kwarĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ jaji ũrĩa ũkoretwo na cira ũyũ wa Jane Gatwiri wĩtagwo Justice Muya nĩ akorirwo agĩteanĩria cira ũyũ wa kwenda thirikari ĩkorwo ĩgĩtindĩkĩrĩrio ĩrute mũndũ gwĩtwo Mwenda tondũ kũratuĩka atĩ ohoro wegie uthuthuria wegie kuria Mwenda Binjiwe angikorwo ari ndungihota gukorwo githie na mbere uthuthuria na gitumi ni kiriku ni tondu ndari ciothe ciegie mundu gwetwo Mwenda Binjiwe imwe ni ciahoririo na ikoretwo ikihorio na ikahithwo kahinda-ini ka miaka iyo 5 kuma mwaka-ini ucio wa 2021 mweri wa gatandatũ nginya muthenya wa umuthi ndari ciake cia mundu gwetwo Binjiwe ni ikoretwo ihithetwo kana igakorwo ihoretio na ndari ciake ni ta uhoro wegie history ya mutambo wake wa thimu ni wetagwo IMEI history uhoro wegie uhuthiri wake wa thimu anakorwo kihuthira thimu wona gwathi guthuthurio gutionekaga ndeto ino ni akorirwo kihithwo kana ikorwo kihorio kahindire ka miaka 5 ohoro gie kuria anakorwo akihuthira thimu yake iria itagwo na githungu data and geo mapping inona kuratuika ati ni ndari cia korirwo ikihithwo kana igekorwo ikihorio kana igekorwo igikiherio thini wa mutambo kahinda-ini ka miaka iyo 5 gutuikaga ati mundu gwitwo Binjiwe onake account ciake cia fegi ni cia thuthuravio na gitumi ni kiriku ati ni kwerikana kana agakorwo agicukirwo ati ni ari na uici wa kimbeca ndari ciake ciegie mutambo kana ciegie ruhonge rwa NTSA rwa ngari ona cio itionekaga ni ciahithirwo kana ikiherio kana igifutwo kahinda ka miaka 5 na rĩu ĩtuĩka atĩ cira ũmwĩgie nĩ ũrakorirwo ũgĩteanĩrio kũrĩ mũthenya wa Jumatano kiumia kĩhĩtũku na rĩu nyina mũndũ gwĩtwo Jane Gatwiri ena maithori arauga atĩ cira ũyũ wake ona wakorwo na koroge ũkĩrĩkĩrĩra wega arĩ ona mwĩhoko atĩ wa kwata ũkorwo kwĩna kamweneni tondũ nĩ arakorwo akĩũria mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩingĩrĩra ndeto ĩno nĩgetha akorwo agĩtarĩria wega kana akorwo akĩmũteithĩrĩria nĩgetha gũtarĩrio wega kũrĩa mwana wake athire na akĩũria mũndũ gwĩtwo Jane Gatwiri arauga atĩ thĩna wa mũriũ
wakorirwo kiumana na DCI wana hau gatene mundu gwitwo George Kinoti hamwe na uria wari Interior Principal Secretary mundu gwitwo Karanja Kifisho undu muno uria wari Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i akiuga ati aya ni mamenyete ati ni kwari na ngucanio egie kimajika kia besha kiria bijiwe akoretwo afatiro korwa kiamukira gia kumuteithia gwika kampeni cia kuria mwena wa Meru tone akiri na itanya na wendi wa gukorwo ari governor wa kuria mwena wa Meru no thutha ucio ndari onekana nginya muthenya wa umuthi. Kuringana na wakiri wa mundu gwitwo Jane Gatwiri etagwo Evans Odieki arauga ati ni maikarite thi ni guthuthuria marathuthuria itua ria jaji nigetha makorwo makimenya kana makorwo magicokia cira uyu riko nigetha makorwo makioneka ni makuonera mundu gwitwo Bijiwe kihoto giake. Nakitumulike karatathi ga gatandatu ka gatheti no The Standard herwa rwandikitwo uhoro wegie muthenya wa umuthi karatathi ga gatandatu gatheti ya The Standard riu maitho mothe muthenya wa umuthi marorereirio High Court igoti inene thiini wa bururi witu wa Kenya gitumine kiriko tondo gatagati ka deputy president wa keri wa bururi uyu Rigathi wa Gachagua na deputy president wa gatatu wa bururi uyu mundu gwitwo Kithure Kindiki kuratwika ati gugituka muthenya wa umuthi umwe wao ni akorwo akenete muno umwe wao akorwo arakaire akorwo ena kirakaro kana akorwo ena kiha kia ngoro gitumine kiriko ni tondo cira okorwo gitwithanio muthenya wa umuthi itwere gukorwo kerekererio muthenya wa umuthi kuria High Court na ni cira-ini wakoretwo gitwaro kuria igoti-ini ni uria wari deputy president wa keri wa bururi uyu wa Kenya Gachagua ni akoretwo agithitanga uhoro wegie guikio nja gwake na kauga ati ndakorirwo agikio nja na njira iria yagireire na akiuria igoti rikorwo rigitua ati uhoro wegie guikio nja gwake kana kuhamurithio gwake gutiarumireire watho na ndeto ino gukorwo gitaririo wega muthenya wa umuthi ni majaji mundu gwitwo Eric Ogola Anthony Mrima mena Fred Mugabi aya atatu ni makorwo makirekereria itua muthenya wa umuthi. Gachagua na hau mbere nĩakoretwo agĩteneria wendi wa gukorwo agicokerio giturwa kiu kia gukorwo ari deputy president arauga ati wekiria abataire ni gukorwo kana angenda gukorwo akirihwo hathara iria akoretwo agithikumo hindi iria akorirwo akihamurithio kuma wabici o ndumwe na gukorwo akinengererio benefits cia gukorwo ari ta deputy president utigite wira. Na hindiria Rigathi wa Gachagua akoragwo akihamurithio ni ma MPs kana ajumbe gwatwikaga ati gitumi kiria kinene muno makoretwo makimurikana makauga ati nigo kiratuma makorwo makigata Gachagua ni uhoro wegie ati ni akoretwo agitambia o kabira na oho gwatwika ati Gachagua ni akoretwo akiagira gitio wabici iri thondeketwo kiwatho gwatwika ati ni akoretwo akiagira gitio wabici ya jaji wetagwo Justice Esther Mairu uyu ririkane no akoretwo akiuga ati utonga wa Gachagua na hau gabere ukorwo ukihingirwo wa muigana wa ciringi milioni 200. Riu muthenya wa umuthi niguo itua rigukorwo rikirekererio na gikorwo majaji kana mawakiri na makorwo makirugamirira mundu gwitwo Gachagua ni marakorirwo makiruta wira mwega aikorwo wira wao ni ukorwo kionekana uri mwega ni makorirwo makiguithia igoti na majaji aya kana mawakiri aya nio Paul Muitwe Elisha Ongoya Odumwe na Tom Masharia Faith Waigwa na John Jomo Dudley Ochiel na Victor Swanya na Willis Chesa aikorwo aya othe mawakiri ni makorirwo makiruta wira mwega riu uhoro wegie Gachagua kana cira wa Gachagua ni gutuo uria makorirwo makienda na marakorwo makienda mundu gwitwo Gachagua akorwo akirihwo benefits ciake ciothe Odumwe na mushara uria angikorirwo akiamukira kuma oriria akorirwo akihamurithio mushara wake kana maundu macio mothe megie mushara na benefits magokorwo mari ma muigana wa kindu ciringi bilioni 16.5 tondu mushara wake we wiki hamwe na benefits kana marihi mangi ma o mweri hamwe na marihita ma airtime na mageta macio kuratweka ati mangionganirio ma kahinda kau gothe magokorwo magikinya ciringi milioni 66.4 million. Oho Gachagua ni arahoya korwo agicokerio medical cover yake Odumwe na pension na marihi ma deputy president ohurukite wira. Paul Muite ni wakoretwo gitongoria uhoro wegie cira uyu ni akorirwo agicorera igoti Bishaya uria Gachagua akorirwo agikio nja akorirwo agicora Bishaya uria ugikora handu hena ng'ondu iracirirwo ni hiti na no akimenya cira uria ugithie wetwika ati kuringana na Muite cira uyu wa mundu gwetwo Gachagua ukorwo agikio nja wahanaga oto uria hiti cingiungana handu ikorwo igicirira ciothe ikorwo igicirira mburi kana ikorwo igicirira ng'ondu.
Maundu mangi mundu gwitwo Paul Muite akoretwo akimurika na akorage gikira mahoro thiini wa cira uyu ni uhoro gie public participation kana kuoya mawoni megie a Kenya iguru rigie kuigatwo kwa mundu gwitwo Gachagua gwetwika ati public participation kana kuoya mawoni ma a Kenya gutekorirwo gwetwarithio na mbere uria kwagiriire na gitumi ni kiriko ni tondu public participation ire yakorirwo igikwo ni atongoria kana ni ateti a kiama kia ODM na kuratwika ati hindi ya public participation kana kuoya mawoni maya ma a Kenya atongoria aya a kiama kia ODM aria metikagiria maigire thiini wa mishamanio ino no andu aria mamenyaga ati makorwo makiaria na mwario otoria o marenda gwetwika ati maundu megie public participation kurumirirwo kwa watho thiini wa guikio nja gwa Gachagua gutekorirwo kirumirira watho na watho na korirwo kiuno o wega maundu mangi makoto makiaririo thiini wa cira uyu ni uhoro wegie gitumi kia ndetwene kura gitengerio muno tondu wakiri mundu gwetwo Muite ni ugete ati hena kahinda kaheanitwo ni katiba ya Kenya kana ni watho wa Kenya na kahinda karia kaheanitwo ni thiku 74 kahinda karia kaheanitwo deputy president gukorwo agicenjio kana gwethwo gwa deputy president ogi no ndeto ino hindi ya guikio nja kwa mundu gwetwo Gachagua yakorirwo ikirikio na kahinda ka mathaa 12 riu mundu gwetwo Muite hamwe na mawakiri aria angi makauga uyu ni undu tagirire ona hanini na wakauga ati mahetia ma mundu gwetwo Rigathi wa Gachagua ari deputy president matiefati gukorwo magikinya ginya kiwango gia gukorwo agitwarwo kwariririo nigetha korwo agikio nja na impeachment no agiatwarirwo kuri commission iretagwo National Cohesion and Integration Commission ya uiguithanio nigetha akorwo agicirithio ni commission ino na agikioneka ena mahetia akioerwo makinya ma kiwatho. Oho Muite ni akoretwo akimurika uhoro wegie uria wakorirwo agitwara cira uyu kuria bunge mundu gwetwo Mutuse ni akoretwo akiuga ati Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akigwatira muigana wa ciringi bilioni 5.2 kwetukira kambuni ciake 32 itarejitikĩrie no gwetwika ati Mutuse undu mwe na makoretwo magiketindĩkĩrĩria Gachagua akorwo gĩikio nja matiakorirwo mena uira wa kuigana kana wa kuonania ati mundu gwetwo Gachagua ni akoretwo akiungania kana akoretwo akiguceria utonga wa ciringi bilioni 5.2 kwetukira kambuni 32 macio no mamwe tu makire thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi na herugana tuko tukirora wana twathianga rwe thiini wa gatheti ya Daily Nation rwegi uria bunge ya Senate irakorire kiaririria a Kenya aria makorwo makiurwo ni mbeca ciao hindira makorwo magituma bia kuri wrong number no gakora ati kambuni cia utumi wa mbeca kana cia utungata wa thimu itikorwo icoka kumateithia thutha ucio tuko tukimurika thutha wa kahinda gatari kuraya tubetikwe mohoro mathaa imwe